Nĩ Karina andũ a nyũmba ya Daniel Majimbo marĩ na kĩeha makĩgeria kwĩyũria ciũria nyingĩ iria itarĩ na macokio. O nĩ kũrũmĩrĩra mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 15 gũkorwo eitĩte. Kipoda nilikuwa nasema apike chai tuondoke twende tukaone mwalimu. Hivyo tu. Nikasitukia yuko mimi kiamka na Masai huwezi kaa nyumbani. Nikuta kutokea ni mwangali nikakuta ameenda. Nehemia Muluka ũrĩa ũrarĩ kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ wa Sulguita arerĩkana arakoretwo akĩhitha matikonane na ithe agĩtigĩra kũheo ihera thutha wa kuoya mbeca cia mwarĩ wa nyina na gũcihũthĩra. Sio kumtizia hata sinakwambia hatujaonana hata kuonana hivi. Ilikuwa 100 kunyang'anya dada yake, sio kuchukua kunyang'anya dada yake. Sasa akaenda video kwenda video kurudi tena nikaribia kutoka hiyo mahali. Ona kũrĩ ũguo mũnini wa cibu wa itũra rĩrĩ Jackson Njoroge nĩ ũrathomire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrandĩkĩtwo nĩ mũtigairĩ akiuga wendo ũrĩa ararĩ naguo kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Nĩ ũhoro ũtigĩte aikari itũra rĩrĩ na kĩeha kĩnene kuona nĩ mwana mũnini gũkorwo agĩka gĩko ta kĩu. Tukatoka tukiwa wengi, wako na ujenzi hapo. Sasa tukakuja tukakuta, sasa ile tulikuta tu tukasimama tu hapa kwa mlango, vile tuliona Nehemia ako juu, tukasema wacha tupigie chief, badala tupigie wasasi wake, wacha tujulishe chief juu hii ni mambo ya serikali sasa. Rĩu mwĩrĩ wa mwana ũcio ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Moro gũkũ famĩlĩ yake gĩthiaga na mbere na meharĩrĩria ma mathiko marĩa aratigire auga arĩa magoka makarugĩrwo cabaci. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.